wanajaribu kulaumu ya kwamba shida ya Kenya ni ushuru. Akiaria igongona-inĩ rĩa mathiko ma Muthuriti Maigo wa Waweru na Uria Niwe ithe wa seneta wa Nyandarua John Methu mwena wa Njabini Kauntiini ya Nyandarua. Mutongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto na ũrĩa Ugumiire Wonjoria wa bũrũri wa Kenya nĩ Mathiri kumana na ngombo nyingĩ, no ĩndĩ ti Ungania wa Magoti ta ũrĩa gũkoretwo gũkĩrĩkana. Shida ya Kenya si ushuru, shida ya Kenya ni madeni. That is the truth. Kuna watu hawataki kuambiwa ukweli. Mũrũgamo-inĩ wake Ruto akinyĩrĩirie atĩ andũ no nginyagia marĩhe magoti nĩguo wonjoria wa bũrũri wĩhande, kuona atĩ nginyagia mabũrũri marĩa mangĩ magacĩrĩte kiwonjoria mahũrĩtwo njeki-inĩ magoti. Shida ya Kenya vile mashida ambayo ya dunia hii ni madeni. Na hii madeni ndio imesababisha hata nchi zingine nyingi hapa bara la Afrika wakakosa kulipa madeni yao. Saa hizi wako katika janga ambao hawajui watatoka kwa njia gani. Na siwezi kukubali kwamba nchi yetu iende barabara hiyo ambayo itapata sifa mbaya ambao hawawezi kujisimamia. Ndeto ĩno nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ speaker wa bunge ya Senate Amason Kingi na ũrĩa ũrĩtie Kenya metĩkĩre kũrĩha magoti kuona atĩ no kwa ihinda inini bũrũri ũgacĩre, na makĩria akĩmenereria mwoho wa mũng'ethanĩro ũrĩa ũkoretwo ũgĩũkĩrĩra thirikari nĩ Ungania wa magoti, akiuga atĩ mĩrũrũngano ndĩrĩ kĩhonia ĩkũrehe thutha wa mwoho ũyũ kũheana mũkana wa mĩrũrũngano gũcokereria mwaka-inĩ ũyũ. Today this country is celebrated by international lenders because it's keeping its financial obligations. Why? Because of those tough decisions the president made. Kwa hivyo Mheshimiwa Kimani Ichung'wah, ukisikia jamaa wanataka kurudi kwa maandamano, just let them be. It should never be our business. Because in this, there are some people, even if you pipe milk to their kitchens, they will still fight the president. Makiria rũhonge rwa ũcirithania nĩ rũmũrĩkĩtwo na njĩra nene rwĩta mũhĩnga wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere gũkũ bũrũri-inĩ. Mũtongoria wa rĩngĩ bunge-inĩ ya bũrũri Kimani wa Ichung'wah akĩhĩta atĩ bunge ya bũrũri ndĩgwĩtĩkĩra rũhonge rũu rũhũthĩrwo gũthararia tabarĩra cia thirikari. Nake mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto agĩikia mũgambo ta ũcio, na agĩtarĩria atĩ ona thengia wa rũhonge rũu gũkorwo rũrĩ na wĩyathi, ungumania nĩ ũkoretwo ũgĩtwarithio na njĩra nene nĩ amwe a maabitha a ũcirithania ũnyitanĩri-inĩ na ungumania thirikari-inĩ nĩguo kũiya indo cia mũingĩ, na rĩu akĩhĩta atĩ nĩ akũng'ethanĩra nao nĩguo bũrũri ũkũre. Bill ambayo sasa itaweka a digital system that will protect resources that are meant for health in Kenya. Alafu watu wachache ambao wamekuwa wakiiba hiyo pesa wameenda wakatafutana na corrupt judicial officials wakapati wazuie ndio waendelee kuiba pesa ya NHIF, nusu ya pesa ya NHIF. I want to tell you my friends, hiyo haiwezi kuendelea. We shall not, and I speak that now as a leader of majority in the National Assembly, and I know the Speaker Senate is here. We shall not allow, because we have seen a judge even purporting to injunct Parliament from carrying out public participation, which is a constitutional requirement. Your Excellency, as we have said before, we shall not allow both or either judicial autocracy or executive autocracy in this country, Your Excellency. Andũ-inĩ ha Mũthingi TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Chege Wa Wanjohi.